Ni Warigia ri. Gutire kindu kiega ta mundu wicokagira na mundu thiaga uguo akarora akamenya kirimu no gitacenjagia meciria. Ye ndukahenda tuimwo nie. Ndamenya haria urorete. Uthiru itaramenya ndau. Nie ndona mistake iria ndekire mwaka ucio muthiru ucio. Ndakuriye mwanake wathiaga muiritu athiaga thoko kanyitana na anake. Anake ukarehe mundu tari warika riaku mucie agoka agatawara amwe ni thambutha aria angi ni cai mutumia ona amea kwena mundu ungi guku akinya nyumba tha icio tha ithatu riu ni nginyite muico urorera akwaurire nguo buroti rucire urenda atia na urenda atia ndiye kiria kianyitite tondu kitu keba ndu gutire kindu kiki wenda kumuigira guku riu hihi ni kiruda gakwira atiriri ndenda njira iria njega tondu haha ni nginyite muico ndikuhenia uramukorire na utambe unjie tondu ndamenya wi murarake uramukorire na munona ona ti story ngiheagwo ingikamukora ingingeka atia na wagakora gutire hindi karitikira no na rigi kanyititwo guko nginya kamuria ndiuma munyite ati uraithiria kona munyite ni haha nyima thoko ati anga ni kazi ni anga ya kazi ni ya brother ya kazi ni yake anga ya guka anga shughuli yani urari gundi karakwira ni ndetamenya ni urenda ati ari urenda ati tondu nani kanu gietie gwikira muci wako ni kwanja ni kiki wande hagira guku ni ri urenda ati ndari mundu ta muhinge maitho ngoro ndiu kuria yathiete ndikani ta kundu gakando ge soka uje ginya ge kurasiria tukagura kiki o gikuyo kau ni kamundu akugura kiki gikuyo riu ni kwira ona thuri maraki ugeki ati riu ikainukio gacoke kwao ukimwita ni takiri na hinya gacoke na ku kaunite ni ndi na hinya athite thubukia ala gukaruta muranga mwite gete tigete kanya ari haha ka ni gukakanja kigiri urege kwenda Rosi Mutwana kanya na kanya mkainga na ugage ono mutumia wakwa ono mutumia wakwa nage kiwa atiriri roho ukura vitu ile chafu babes kwa natia rogama nakukwe murume guo rogama kuria gwenda nini ni njugago no game kinya haha akiri ndare akiri ndira ona tutie na haro kaitwe na haro babe uri waru muri mutumia Nitoria unyitaga urari muri mutumia oyo kana gakwagira gitio uradora atio muzi ona kindu kagira gitio niguo niki aradora uguo na mani tigari gukurura ndiriri Rose ni maita maigana takira kari gadiga kamunye njuire katigari Nitoria unyitaga tigana na ngonie uri unyita we ndiramenyo uri unyitagwo uguo unyitagwo ri uria unyitaga ngaigua wega babe na uri unyitagwo kaigua wega ndi ndigukuhota kunyita kaire tu aka nini utagonia kuhore mbere ya murume guo nini utagonia my hand nini utagonia ambe warie ndikuga ha mwana uria aranyita kari ki aranyita oguo reuga ati ruka muri kionda kwira ukemona uyu ndikwenda haro uri wakwa na ndi wa uri ucio ndirakorire munyitanite ri ucio nwe waku ni waigua babe ndiri kukura ni no urakorire nyititwo ni yani kio urute ku no urakorire anyitete abioti ni rita rimwe no ni siku moja no uragorire anyitete ni rita rimwe mama tiga igotinda nyitete era muire tu uri orenda uka uko tu kwao takira ya kujorota kuorota tondu gwika uka guko tu kwao atiriri babe ukikija guko ithano cio tu kana urauga ndirakwirite turari mahoya na kamana niwe turari nake na nyawira tondu kamana ingi muiri mukona ini atia turari ni kazi yakwa idia ku tiga maheni ucio ni wathubukia niki kari kinyoke no ekwirite na wenda warikia na wathi eto tiaririirie na ngikwira ndenda riri tiaririirie na kama babes ne moririe na kama ndimu ino yaku ri ne moririe na kama ninde uikeria bia mwana wathi na bena konuma regi wanda hu utareketio horo wake ndio muhora inywe asha nie ndire mwana ndashiro ndatweka mwana
Ndenda ukiria bia. Omenyera uinoke na njuire yaku. Hari Wahikitie mwana. ndacokire kuona No kwata kuingata. Mwana. Asha. I need you. Ndenda guikiria bia. I need you. Bia cia gukuruta ha gucokia kwa. Asha. Na ndakurogera ona ni ule ndakuhe bia nyingi. Ile toa wadutire gwitũ. Unatoka. Toa wadutire gwitũ. Kali atia wiritwo ni. Ona gutire kwa ndakutire ni ni fia ndagutumia. Ni uraingata kana guingatithie. Ikireria Asha ndukaingirire ndeto ici. Wewe uramukirie muciĩ. Muciĩ uriku ndirathukia. Ni muciĩ wakwa twina. Ni uramukirie muciĩ guku. Oko ndure muciĩ. Murenda atia njira uri. Watũkora ithuerĩ no gũtũtiga tũrĩ aya kairĩtu. Kai murenda atia. Ndũkaneigĩre mũthuri ta ũrĩ. Asha. Takainukie twende. Ndukahutie. Umagara. Uguo niguo. Kotarona ndiguaga thoni na ndi kotarona ndiguka wani. Ndiguaga thoni ni wendo nduri thoni na nduri miaka na nduri miaka. We muhure. Asha gwendete uguo hana kwanja na kihara giki giaku. Ndugacoke kurutia ngira kihara. Asha ni ndiko. Wanda hutia kuiga maregu igata kanyamũ gaka. Ndende muingatire ode tukamuthikiririe Tũgũtinda haha. kuona bica-inĩ Akanyambe kwehenya nĩ ũrĩa gwĩka nake. Kanyambe kweherere. waigua kuma hau ri gũkũ ri na tondũ niĩ ndiendete haro ri atiriri no kũhutagia gakena Niĩ no kwaragĩrio gakena tondũ wahutagia ri no rĩu nĩ ũrahutio na kũu ũrahutio gakena ri hutio kau nĩ ũguo Asha niĩ ndĩrenda gũikarania nawe niĩ nginyĩte mũico hakuna ndikwenda kwanza ona nĩ wega gũgũciarĩra ndaremio nĩ gũciarĩra ihĩ ona nĩ wega ũguo ũtarĩ na nginya gũgũciarĩra Asha no wĩna kĩndũ Asha ndũngĩmenya ndigĩkĩmenya atĩa wende kwenu na waga ũguo ũkũruta gũkũ nĩ cibũ utatũreva pana cibũ tondũ harĩa ũkinyĩte ndageria kũhũthĩra language njega gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte nĩ ni mwenye nginyĩte handũ ngauga rũci nĩkĩ kũrathi na mbere nĩkĩ kũrathi na mbere koguo nĩ ũrĩkanĩtie nani koguo nĩ wahũthĩra rĩu nĩ ũhũthĩrĩte tũkũhũthĩrĩte tũrĩ aingĩ Asha ndaraga kũ ndiraraga gũkũ ndararaja gutiramakania ndararaja riu nĩ ndĩrakwĩra nĩ ndararaja na hingo ĩrĩa yothe ndanoka njereirwo rĩ nĩ ngwĩraga kũrĩa nyuma rĩu ndũgacoke kũnjĩra ndakũhe rũtha nĩ gũthiĩ arathiĩ ta mũrutĩre nguo ciake kwanza wikie na nja bagi yake ũmũkĩrie nja ndũkahutie indo ciakwa na moko macio maku nĩguo ndakwĩra ndũkahutie indo ciakwa tware niĩ tondũ ndikwenda niĩ kauge nĩ ndĩrakahutia ndakahutia nĩ mũrũme aca niĩ we okorwo ndwenda thiĩ ngũgũtigĩra wera thiĩ mũtindĩke thiĩ ndandutĩra mũndũ ũyũ Asha gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ karute gĩti mũkagu reka rutare mũkagu wakwa niĩ ndiendete ũhoro kuma thiĩ toe toa guca nje yes good yes that's good kafukuze kabisa Wow, Wairimu? Ukati? niko fiti mkazi Niko fiti. Nilikuwa nimekungoja sana ukija leo. ndio mimi nimekuja Yeah, I know imekuwa siku mingi before tupatane. mimi utulia Yudi ni guku by the way. Ni ule ndira nyitikite kawira-ini muno. Na ndiretha gaka opportunity uri ingioka tuonane. Ule wira nona ndũngĩkiuma ndũgagĩbuta. Tondũ ndĩkĩonaga kope ya gũgĩtũmĩra ũgagĩũka tũkonana kana gũka gwĩcemania marima. no na harĩ mbona rĩu ugaset time tukakionana I know ndĩrageragia wĩna ma beauty ta wendo nyende gũikara haraihu nayo. I have to try to find time. But rĩu yaga nona ndũngĩforce circumstances. But the good thing ni ati ũmũthĩ ndĩ haha. And you're looking beautiful by the way. Wow. Yona mbeca citũ no tũrahũthĩra wega. Yeah, it looks nice. Hii sawa by the way. sawa Inde kwanza kango line kile bwana. Wow. itigo Iko fiti sana. Ndirarishwa kana marangi macio nĩ mega. Aha. But iko sawa. Pesa iria ndagĩtũmire nĩ ciakinyire kana. Oh, of course. Hau nĩ red flag. No ngĩkona mũirĩtu wendete kanda. Relationship ya isa. Ani nyona ni maneno.
Kowe dunyete. I do. What do you mean? Wachake kukwenda gutigire jeshi na kuuja. Acha we. Tena ni ura imagine twana tulia ni na wetu ngilia tungihana ati. Look at the skin. Nyeshe pia mutwe. Twana twega ini. Itigo. We are going to have nice kids. By the way nyenda kuona muno twana tulia tulirika. Andu kama very soon. Sure. Yes, You are ready? baby. You are ready for us? Baby. Yaje bro. Oh yeah. Thanks for kunichungia mrembo wangu. What do you mean mrembo wako? Ni shida yako ni gani? Babe, brother. Usinitamsie wa bloti ama? Natikadere kwa wa bloti. No reta babe je. Inatikadere nyona na ikiria mira hali ego na je. What do you mean? Wait. Unataka nini na yeye? What do you mean? Wairimo. Kide. Kwani bondi lisha ama ni aje? Nilikuwa kana umse like niki ya Okay. Tigana no. I thought toa iradi Utakora sia. wakora. Kwani bro hujui class Hatu yako date? mse. Angalia skin yako na skin yake. Okay, wait. Yani, Hatu date? angalia size Jeff. yako na Hebu kwanza ngoja bro. Ngoja. Hebu kwanza tulia. Jeff. Waigwa. Wairimo. And you've been lying to me all this time. Ndiye Like dating you. Val, Jagete. Leke waigwa thia kare Okay, na sawa. igwa sia Jagete. Ni full day, najua ni full day. Ni full day basi, ni full Umothe ni day. mwari 13 what is wrong with you? Bro, mbona unaharibu story? Tuko katikati ya story mse. Hebu ngoja Niki. juu sitaki kukasirika. Na sitaki kuimagine kwenye ina happen Nini? juu na tena kadem amekukataa mse. Exactly. Nini? Mbona una force issues? kwani Yani hali hata kinyete. si Meet my boyfriend. Exactly. Like udem tumekuwa naye okay, 3 wait, years. all this time My boyfriend for a ukidanganya. My boyfriend of a year. Exactly. Kwani who am I to you? Imagine you have been Okay, serious what for a are year you? and then wait. We are just people who know each other. Exactly. Waigwa. Mbona una force issues? Nona no gwire kiria mukondoro waku ni warangi uriku. Gai. Oyo. Kana ikombe cia kwikora gucangira kana cia buru waigwa. So wait, how to date? Ku date nini? Wigona no njira ikombe cia gwitu ihana atia? Kana cia gwaku. Nona ni njweka ni urita uru kana uthiaga So wait, bafu na nikuulize aje reso. bro? So wewe ndio unakuja kuprema demo wenyewe, si ndio? Mademo wenyewe wa gani? Si wewe, si wewe demo yangu. Tangu lini? Okay wait. Sinakuwa na demo? Yes, mimi. What do you think? Who nani? Ai, And by the Ni way, joke, tuko mazi, very niambie tu ni serious joke. into the Joke relationship. nini? Tuko niambie very tu ni serious. niambie tu ni jira tu ni joke todo. I don't know. Niambie tu ni Gwicira joke. tondu niwekire ngofia mwena ucio ngiri maciria maku makiri Wacha ni sawa. vibe Hii ni vizuri. jaba. Hii ni jaba. Okay, uko serious? Kuhusu nini? Sisi tumekuwa tukidate. Val, we even text. Tuna texting. I am nice to you, that does not mean I'm dating you. Tena Yes, you're nice to me but yani Exactly, expectaga- that is all. expectaga Gutire kindu because kingi. mko in the same town ati saa kupatia attention. okay wait. Like, Hata wait. sijui kwa nini unaingia. Unataka stories zetu. tucheze. We, Story gani we, mse? we. Ni nani anaingilia story za Jeff. nani mse? Okay, Val, Waigwa. kuwa serious. Kuwa serious juu sitaki kasirika by the Uni way. mundu wakwa. Haya. Muhe gitio. Kindly. Deal No with agira it. iretwa By the gukunja way, gitio learn- ndukanjagire mundu wakwa gitio. learn to Bro, deal with wait. it. Unaitwa nani? Atagwo Peter. Watigana na Mbona unataka kejariria kunijua, tondu mzee? thina waku ni niere Unataka jariria. kunijua? Pita mbona Bro, sikia. Mbona- Kwa pesa, kwa mapenzi, kwa everything hatutoshani. Class inakataa mse. Like enda utafute mademu wenye Ndio wanapenda wale wasi mundu wako na wako makofia na chini. huko mse. Like alafu si ulenge hiyo story upite vile tu ulikuwa unapita. Like tuko busy. Okay, Val, busy, sikia, tuko juu sitaki ku overthink. Juu sasa najifeel kama niko kwa dream, eh? Kwanza tuongee Val, tuna texting na wewe, si ndio? Tunapigiana mpaka phone call. Waigwa. Wewe niwe utextaga wa mbere. I need that kuhura ni wohuragira. Uje ni blue tick. Hiyo ni kusimp bro. I am nice to you. Kwani ukiwa nice kwa mtu Urenda- kwani inamaanisha ni si you nice to me. So it means that Urusira ni there's ndigana something. gukutextaga. Kuna spark, No. there's a spark Nindenda between kwira me ni and you. gwendete waigwa. Unaniambianga you No, like me no. Ni. as a friend. Yani mimi Exactly. nakuwa- How hamwisho as a friend tamurata. Koguo ni aguthumbura. Kwani who is a murata? Murata ni mundu tuyaine nake. Tumuru tukomaga nake. Hapana Val. Okay, it's not. Angekorwo ni gwendete uguo I would have been telling you uria ndimwiraga I love you. Exactly. Unamwambianga I love you. Of course. Mbona mimi je niambia? Turu ndikwendete uguo. Like what do you expect? Mbona unajifanya mjinga mse? Kama dem akupendi una expect Sikujifanya akwambiaje anakupenda? mjinga ni juu ude mtu na texting, ude mtu na calling, ude hadi niko na picha yake. Cheki niko na picha yake, nilidownload Facebook. Sasa, Exactly. kwani Tinye wewe- gutumire. Nilidownload wewe- Facebook. Tinye wewe ni gutumire. follower wake of course. Like what do you Ni mimi expect? nimekutumia hizo picha waigwa.
Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Niambie tu Nyago unani prank na tuishie manzi. Twende. Wewe waigwa mani na wairimu. Ginya ni wangurane na mundu wetagwo Nyago ni. I mean si Nyago. Sasa unaona ginya ile tware othe waragia nao. No. Sivyo mazendi venye. Mimi na wairimu tuko kimoja. Val. Agikorwo ndungihota ku. Hebu ngoja. Wairimu. Simamoko ni mwalimu wetu wa Sunday school. Wina maebe ha. Imagine. Like you understand. Uko na hizo vitu, uko na kofia like unapenda wase wanakaa hivi. Okay, wait Val. Gira. Good. Okay. Uga takwa kuya gaku. Niwa kwere mbere. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Itora tire na thena niko wega biu. No riri uri. Kaundu karia ka basari ndiraigua mundu agoke iki ati kuhana ta kurari tuhoguo riu mundu anga agoka nigetha kaheana mathina make niguo kana tiguo. Riu ri ndimwiraga atiriri nanga titamukinyitaga njugaga mundu uria wathie niguo nyitagwo nanga mwira atiriri mundu ona agikira undu ni acokagia guoko Ni ha gucokia guoko ningi ni ngugaga atiriri ati urenda nigetha ukarora mundu ucio kana ni nindi ni arabatara ona agikora tondu angiri ni ta kuthirikia ari angi matiati ni mareme ona ngigikora uri nindi na ni ukiriaga gwaku ri mutheni gutire hindi atakiri giake mundu ni rubasa ri ya college ni bia cigana nigukuhe 10,000 we 3,000 Aya gasadu. Ukinyira tena goko hamunene munene atia? Ni kwega. Ni kwega. Riu ri ni ndoka munene. Ni ndiambia guthikwa hata riu no anyita. Au no anyita wega. Ndanyita. Ni ndaira irio. Munene. Guku turi ona mboco. Twina mboco na mbembe na maguta. Muta makuruga. Matawa. Matawa mundu ara maheanagwo nawe. Matawa mundu ara heo ciringi 200. Maguta ma 200 ni matawa. Metagio eni. Ona ukiheagwo mbeca icio ciothe ri ungitara mbeca iria ngukuheri ni mbeca nyingi. Uraheo 200 thirio mbeca citire kuo. Mboco ire kuna ni mboco ciambia ile vere mwe ya mboco kiete mbeca nyingi. Na ile vere ya mbembe. Ndakube ile vere ya mbembe na ile vere ya mboco. Na maguta manu makuruga na mata magana maya magana maigana koguo no ngirire nguru riu bia icio ni bia nyingi muno ni njiraga mundu atiriri no wega gukaga ona kanitha ni tuthiaga na muhothi te ona kanitha mundu ni abati guthie na kindu aya ka rure thitima ya guku niki urauga munene thitima ya guku wabici no ni ndihaga yake thitima githeti ya thirikari mkubwa riu ni nyumo na we musara kuri thirikari murona guku ithue ni thitu sustainaga koguo ri atiriri ni hari undu itaranyita aranjira njuke na nikio pia ciake riu muria ni cigana pia ni ciake. You see, you people, you are poor because you are poor. Muri atheni tondu muri atheni nginya ngoro ndakwira uria ngukuhe ngoro no theni irio atakire urora na ni cia thirikari thiire ti cia thirikari munene kana tuguceria gakwa twandike maritwa ai mukaheo ni thirikari we nengera kiro tikureho irehe tu irio icio guku endogo ni thirikari irakuhe kabe weke ibe je nduri thirikari ukithio heo ni thirikari ni miarie mo ndiendaga kwa riu indo icio ciothe arenda ri urenda mbeca cigana reke twambe kari mbeca ciretio kana muni ndiramunyita mbeca ciaki ni mbeca cigana hau ngenda ngiri na 500 ni gwika aya boso ile kari ile basa ile bekale bia cigana basa ya 10,000 ri ndimuhe 3 koguo ni ngimugwanja uguteithika tajira 3 ari o uguo we munene ni urahe ile fere ya boso ni rimwe niguo kai thoko limaga atia na ria mbembe kai ciumaga atia thoko ciumaga atia thoko ujite ngiri na 500 utonde igutecero ni mbuca thito andu magambia ari toke tuteithio ucoke tuote yani nitagwira ndimwe andu mena bata ni tokuga mbutha ici ni ndandikira kiria maritwa basa ri andu na ki basa ri guru basa iragurwo 3,000 kai mutumeto muthuki wa ofisi ino ya tiguthukia tũrathukia na ki ona no tuthukie thaka na ithue
ndagera ngunia ĩrĩa nene tondũ niĩ na ngwĩciria hingua gĩndokire akĩhe maguta maĩrũ akĩnjetĩria gĩnũthi kũruga na macio atĩ njuge na marĩa ndamenyerire agĩtigari kuinĩ hau atĩrĩrĩ haha tũtirauma akorwo mũtirakĩrehe kĩndũ rĩ citheni ũguo kwĩna andũ me raini-inĩ ũramenya tiga nĩ twamũnyitũkia ũramenya nĩ ame raini-inĩ ũkũmĩra ndo mũthĩ leo ni leo kai amũrekondi tiga nake nĩkĩ we ũira wothe wĩ haha hello no mũke mweko nginya nĩ ndarekondi ũkai yes ndiandi kwa irio ciaku ũira wothe wĩ haha yes hingua gĩndokire hao kĩnja maguta ma liquid ndingĩ ũkũnjĩkagĩra gĩthũri ũguo kakĩa igũrũ ũguo takĩandutura rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ndakwĩra kũmĩra ũkendia nĩ ũrĩ hakiri ĩno thirikari yes esa kachini kama sitsa kachini esa kahedi mwe esa thank you ũira ũrĩ haha rĩu rĩ na gĩtĩo kĩnene mũno rĩ utajuta mimi ni yule msinga niende ndoro tũĩ namo atumia aya na ti aya theri ikara thĩ tiga kũrũgamĩrĩra ti aya theri ti aya oiki report yaku tũnyitĩte from so different places office yaku ũrathũkia nĩkĩ why are you abusing your office Cibo Kagure esa wahirwo office ĩno mama uteithia andũ kana nĩ nĩngũmateithia na ndĩmateithĩtie wanja ndute mbeca igana munene ũhingũrĩrwo thito wone mboco na mbembe irathecwo nĩ mbũca mũgĩũka kũnjĩra arĩa wangui nĩ maratũranyitĩte riboti na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũke na nyamũ ĩrĩkũ na ndĩrakuonia ũrĩa gwĩka so I'm very sorry. Where you aiko kuri ruraria mũru tambotete kĩrĩa tũrenda ĩ pranking ko maprankaga no nĩgũkorete maitho haha tambĩrĩire nĩ gĩtĩ anyway ũhinge office yes you are summoned ũthiĩ kwa DCI office wandĩke statement na nĩ tũrahingũra mashtaka ũira ikokotini kwa goti nĩ ario yaku na wakamũira mũguoete mũnene na tuoerwo tuoe irio ndaugĩte atĩrĩrĩ na ndĩrenda gũka kũrehe mashtaka atĩrĩrĩ he mũndũ ũgoka kũrũgamĩrĩra kĩrĩa andũ nĩ metwo moke maigĩrĩrwo irio niona ndaugĩte atĩ kũrĩ andũ marenda kũthũkĩria wabici yakwa nĩ wega nĩ amathũkĩtie tũraiguĩte nĩ amathũkĩtie nĩ ithuĩ kana we nĩ ona nyinĩ mũkore tũrakwĩrire wendie mũraigua ngai tia gũtĩka ũguo rĩu mũnene mũthenya ũkĩrĩ mũnene thikĩrĩria twenda tukaandikisha kakasmet tafadhali uamke polepole igwe wega na kigwe ngire munene igwe ngidokire ando hakwe magutare kirauni kwenda akihe maguta mamata haruha ma liquid maero wewe ongerie wega ukira nguvu madam chief ndio kire tafadhali haya ukilie tupita ile jipeleke polepole tutirenda usifanye aibu tupita ile madam ndoge kwa aibu mwongere kitu gani mwongere ki twetigana nawe kwa DCI watene ndogere haha muhagore mwana kija tekera uniform wewe unaona atekeire ni taiti wekerera tunya itu ndikahora ukende kuaibisha tuthio tafadhali ngikira urenda wewe ule social media yes
kũrĩra njĩra. Aca. Atakĩrĩ ithuĩ. Ingĩra ngari nyuma yake. Tũkũingĩra ngari kana kĩoro. Yuesa. Ũkanĩokire na gũkũ. Ingĩra. Ingĩra mbuti. No ngĩiganĩra. Ia kwa ngari. Mũkae na nini. Wega kũheo irio ũmũthĩ. Mũnyitĩre haha. Yes. Hapo. Aya maikare mĩena yerĩ. Ikara mwena ũrĩa. Ikara mwena ũrĩa. Asiruke. Ndoingĩre. Ingĩra. Leo siku yako ni mbaya. Ni anyitwo hau. Ndoingĩre. Nĩkĩ ũreka rĩu ingĩre. Ũrenda gũtinde kũ? Nĩikio mbuti basi. Ũyũ araingĩra mbuti. Nĩekũiganĩra. Atĩrĩrĩ, ndũrenda kũhe gĩtĩo. Atĩrĩ ndĩmaka nĩekũiganĩra mbuti ũyũ. Nĩikio mbuti ena rũng'athio. Ũyũ aroka mbuti. Ngai nĩekũiganĩra haha inyuĩ. Ingĩra mbuti. Ingĩra. Good. Funga. Atakuwa kuya gakuya. Nĩũgakuĩre mbere. Ngĩra Mama ingieni hapa. Ngĩra